Mtakatifu. Nah, kalau
asiyependa mwenye dhambi afe, ila uache uovu wake na awe na uzima wa milele. Naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri, wanene kwa uwezo watu wake wanaotubu kutokana na ondoleo la dhambi zao. Yeye wasamehe na kuogopea wote watubao kwa kweli na kuamini Injili yake takatifu. Basi tumuombe atupe toba la kweli na Roho wake Mtakatifu, ili mambo tunayotenda sasa yakupendeze na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
ũrĩa ũnengerete ũndũ kanawe kũmeka wĩ harĩ Firaũni, no rĩaga gwĩtĩkĩra andũ mathiĩ. Nawe nĩũkĩera Firaũni atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Isiraeli nĩwe mwana wakwa wa irigithathi, na nĩngwĩrĩte atĩrĩ, reke mũrũ wakwa athiĩ nĩguo akanditatĩre. Nawe nĩũregete kũreka athiĩ. Atĩrĩrĩ, nĩngũkĩũraga mũrũguo o ũrĩa wa irigithathi. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa marĩ njĩra magĩthiĩ, makinya kĩraro-inĩ, Jehova akĩmũtũnga, akĩenda kũmũũraga. Nake Zipora akĩoya kahiga ka mũthemba wa rũũthi rwa ngoga, akĩruithia mũriũ nako gakonde kau, agĩgaikia magũrũ ma Musa, akiuga atĩrĩ, nĩwagĩtuĩka mũhikia na njĩra ĩyo ya thakame. Na tondũ wa ũguo, Jehova agĩtigana nake. Nĩkĩo mũtumia ũcio wake oigire atĩrĩ, nĩwagĩtuĩka mũhikia na njĩra ĩyo ya thakame, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kũrua. Nake Jehova akĩĩra Harũni atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ o kũu werũ-inĩ ũgathagarage Musa nakuo. Nake agĩũkĩra, agĩthiĩ akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, akĩmũmumunya. Nake Musa akĩĩra Harũni ũhoro wothe ũrĩa watũmĩte Jehova amũrekie, o na ũhoro wothe wa ciama iria amũtaarĩte akaringe. Na Musa na Harũni magĩthiĩ makĩũngania athuuri othe a ciana cia Isiraeli, na akahete Musa. Nake akĩringa ciama icio, kĩrĩndĩ gĩkĩonana. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩgĩĩtĩkia. Nakĩo rĩrĩa kĩaiguire atĩ Jehova nĩokĩte kũrora ciana cia Isiraeli, o na ningĩ atĩ nĩonete mĩnyamarĩko yakĩo, gĩgĩkĩinamĩrĩria mĩtwe gĩkĩmũgooca. Gĩthomo gĩtũrũki hau. Mathayo mĩrongo ĩĩrĩ hau ĩmwe nginya mũhari wa kana wa ikũmi na inya. Tondũ rĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ mwene mũciĩ ũrĩa waumagarire rũciinĩ tene akandĩke andũ a wĩra makarĩme mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Na rĩrĩa arĩkanĩire na andũ acio a wĩra magwate ciringi o mũthenya, akĩmarekia mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka akiumagara ta thaa ithatũ, akĩona andũ angĩ marũngiĩ kĩng'ang'a-inĩ matarĩ na wĩra. O nao akĩmeera, o na inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ, na nĩndĩrĩmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nao magĩthiĩ kuo. Agĩcoka akiumagara rĩngĩ ta thaa thita na ta thaa kenda, agĩĩka o taguo. Agĩcoka akiumagara ta thaa 11, akĩona andũ angĩ marũngiĩ, akĩmoria, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngiĩ haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Nao makĩmũcokeria, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Akĩmeera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ. Na gwakinya hwaĩ-inĩ
mwene mũgũnda akĩĩra mũnene wa andũ ake a wĩra atĩrĩ, ĩta andũ a wĩra ũmahe mũcara wao, nao wambĩrĩrie na arĩa a thutha kinya arĩa a mbere. Nao arĩa mandĩkirwo thaa 11 moka kũrĩ we, makĩheo o mũndũ ciringi. Nao arĩa a mbere moka makĩgereria atĩ o nĩmekũmakĩrĩria, no rĩrĩ acio nao makĩheo o mũndũ o ciringi. Na marĩkia kũheo makĩng'ong'orera mwene mũciĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, acio a thutha marutire wĩra o thaa 1 na wamaiganania na ithuĩ tũtindire twĩna mĩnoga na tũgĩcinwo nĩ ũrugarĩ wa riũa. Nake agĩcokia ũhoro akĩĩra ũmwe wao, mũrata wakwa, ndinagwĩka ũũru. Githĩ tũtikanĩire atĩ ũgwate ciringi? Oya o kĩrĩa gĩaku wĩthiĩ. Nĩ kwenda ndenda kũhe ũcio wa thutha o tawe. Hau nĩho ithomo ritũ rĩgũkinya. Tũthiĩ na mbere na mahoya ũrĩe wĩtĩkio
ũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa wee ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ndihoya kuhoera president na minister ake aimania wothe we ũthamũkagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, na nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ na wa thĩ yothe, na ũgitĩre na gĩtĩo ona ũgacĩru na rũrĩrĩ rwitũ, ona ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, ona ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũgũtũhe maũndũ marĩa makũhoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtue ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma Temos que cuidar praise and worship, magĩtũinĩra haha mbere. Mwathani agocwo. Amen.
Nĩngatho mũno Mwathani ũndũ wa gũtũhotithagĩra mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩngĩtuonire na ĩgirie tũkinye nyũmba ĩno yaku. Nĩngatho Mwathani tondũ tũkorire nyũmba ĩno yaku ĩtagaragĩtwo nĩgetha tũke tũkũgoce. Ngĩmenya atĩ kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani matarĩ na handũ haha mangĩũngana nĩgetha makorwo makĩgoca rĩĩtwa rĩaku. Baba, nĩtũgũkũthaitha, nĩtũgũkũhoetheria ngoro citũ, nĩtũgũkũria Mwathani ũtuhere mehia maitũ o ta ũguo twatinde tũkĩhoya Baba, nĩguo kĩgoco gitũ na mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ gĩaku na matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka Mwathani, matuĩke ta igongona rĩega rĩa njino Mwathani marokĩroka mbere yaku. Nĩtũgũka mbere yaku tũgĩrehe bũrũri witũ wa Kenya twendete mũno Mwathani Ngai ũrĩa watũheire nĩguo twaciarĩtwo. Jehova, bũrũri mũthaka uraga mbura ihinda rĩaguo na Mwathani tũkagĩa na magetha. Ihinda rĩrĩ Mwathani tũkĩririkana andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũrathoma ngathĩti-inĩ na tũkona news-inĩ marakua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Mwathani, counties nyingĩ nĩ kũrĩ kũndũ andũ Mwathani marakua tondũ nĩ gũtirĩ na irio cia andũ na cia mifugo yao. Jehova, twakũria ũheane mbura ya kũigana nĩgetha andũ aya Mwathani matige gũthĩnĩka. Tũkĩririkana Mwathani atĩ ona thirikari itũ na thirikari cia kaunti nĩciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtangĩkĩra andũ aya. Tũgĩkũria Jehova Ngai witũ ũhe arĩa matũtongoragia ũmũndũ na ũmahe roho waku Mwathani wa Ngai nĩgetha makorwo makĩbara andũ aya na tha na makorwo magĩciria ũrĩa mekũmahagĩra nĩgetha matige gũthĩnĩka na gũkũ marakua. Mwathani, tũkĩrora bũrũri witũ tũrona kũndũ kũngĩ kwĩna mathĩna maingĩ Mwathani, tondũ Jehova nĩtũrakinyĩrwo nĩ riboti cia gũtuga guoya. Tũkĩigua ũhoro ũrĩa andũ maraiywo na angĩ magacoka magakorwo makuĩte na nĩta marakua na njĩra ya kũnyamario mĩĩrĩ kũnene mũno Mwathani. Nĩtũraigua ũhoro wa twana tũraiywo mũthenya o mũthenya na twana kamwe kana twĩrĩ. Ũndũ ũyũ Mwathani nginya ũkahana tũgĩtuĩka national crisis. Jehova Ngai witũ, roho waku akoragwo thĩinĩ wa o mũndũ ũrĩa wothe, na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ekũnyitwo mĩgwate agacoka agathiĩ kũgerwo ngero ici, hĩndĩ ĩrĩa kana kau gatarĩ ũndũ koĩ Mwathani gekũnyitwo agathiĩ gakagerwo ngero cia kwahamwo cia kũrutwo ciĩga tũgĩtũkanwo tũthecangĩtwo maitho. Mwathani, tũtingiuga nĩ ũnyamũ tondũ gũtirĩ nyamũ ĩkaga ũũ. Tũkona caitani arekereirie ndaimono ciake gũkũ ikaingĩra thĩinĩ wa andũ, na nĩkĩo andũ aya maretĩkĩra kũhũthĩrwo nĩwe manyamarie andũ. Mwathani Ngai, twakũria wĩikũrũkie roho waku mũtheru. Arĩa mararongorwo nĩ anene atĩa kana nĩ anini atĩa thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, Mwathani manyitwo na matige gũcoka gwĩka ũũ. Na tũkoria Jehova Ngai witũ we mwene, because you tell us you're a God of justice, you are the judge of judges. Mwathani, rĩrĩa andũ matwarwo magoti-inĩ maitũ nake macira matigage kũũra magoti-inĩ, tũkaiguaga mũndũ wĩkĩte maũndũ manene na moru Mwathani akiumĩra. Nĩtũiguĩte ũhoro wa airĩtu maroragwo Mwathani nĩ arata. Nĩtũiguĩte ũhoro wa anake maroragwo nĩ airĩtu na atumia. Ngai witũ, ngoro nyingĩ bũrũri ũyũ nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Twatũma ciana ingĩ university andũ agoka na ndigiri Mwathani, tũroka tũreheirwo marĩ cimba kana mĩeke tũgĩtangĩhota. Mwathani, ona gũkũgociria Jehova Ngai witũ wathana. Ngai witũ, Mwathani witũ, bũrũri ũyũ witũ tũrorete mahinda ma gĩthurano kĩnene na nĩtũrona dalili cia mbere gũkorwo na competition nene mũno. Ũguo nĩguo Baba, no rĩrĩ Mwathani tuorie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũreke wathwo na ũũgĩ, wathwo na kũngana Mwathani, tondũ tũrona ningĩ ona COVID ĩno nĩ ĩkĩingĩhire mũno ningĩ. Mwathani, gũgakoragwo na ũũgĩ. Aya matũtongoragia politicians matigage gũtuĩka mĩcemanio kũrĩa Mwathani tũrĩthiaga na tũgekora twĩ hatĩka-inĩ nene. Jehova Ngai witũ, rĩrĩa mwĩiguaga nĩtũgũkũria ũreke bũrũri wa Kenya ndũkanoime rũĩ-inĩ rwaku Mwathani. Tũtikanarane rĩngĩ Mwathani bũrũri ũyũ witũ ũkĩhana. Ũreke Mwathani ihinda rĩrĩa rĩgakinyĩre President Kenyatta kũrĩkia term ciake yake ya ũrĩa ũgathurwo nĩwe Jehova Ngai akanyita ushukani na thayũ na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Twakũria Mwathani ona ihinda rĩrĩ tũrĩ kuo, ona arĩa maratwatha
arwaru marakuĩra kuo na mbia mwathani atwarwo kũrĩ ngarĩrĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa ikũrũka. Rulers of justice, O God. And Lord, hasten nĩgetha mwathani andũ matige kũnyamara. Mwathani tware families citũ mbere yaku. Nĩ ngatho tondũ we kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtwĩraga atĩ nĩwe wombire families. Na atĩ nĩwe wekĩraga andũ in families. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo watũĩkire mwathani. Jehova Ngai tũtũgĩkũria ũreke kũgĩe na wendo. Ũrekage kũgĩe na gĩtĩo. Atĩ ũrĩa mũkũrũ nĩarĩteagwo nĩ arĩa anini. Mũthuri nĩarĩteagwo nĩ mũtumia wake na ciana ciake. Mũtumia mwathani nĩarĩonagia ciana ciake ũrĩa twagĩrĩirwo gũka nyũmba-inĩ yaku Baba. Ngai wakwa na mwathani wakwa nacio ciana citũ mahe matũ marathikĩrĩria ndeto ĩrĩa yumaga na mũrĩre. Ciana citũ nĩ iraterwo mũno mwathani nĩ maũndũ maingĩ marabundithania. Ngai wakwa na mwathani wakwa tũkaigua ciana citũ igĩthomithio maũndũ ma kũmeheria harĩ njĩra ya Kristo. Maũrutani marĩa maheirwo moka nyũmba ĩno mwathani tũkaigua makĩeherio. Na maũrutani mangĩ mwathani makameraga nginya nĩ ũrimũ kũrũmĩrĩra Kristo. No Jehova Ngai tũcoka kũrora ciana ici. Tũtirona mena mwerekeo ũramatwara kũndũ kwega. Angĩ nĩ morĩire ndawa-inĩ. Angĩ mwathani marutagwo mĩtaro-inĩ. Atĩ ona kawĩra manyitĩrĩire mwathani nĩ karora to matirahota gũkarũmĩrĩra. Families nĩ maremirwo nĩ kũgĩa. Nĩ maremirwo nĩ kũnyita atumia ao mwathani. Jehova Ngai witũ, ithuĩ twarehire ciana citũ gũkũ mbere nyũmba ĩno yaku makĩbatithio. Twarehire ciana citũ nyũmba ĩno yaku mwathani makĩigĩrĩrwo moko. Na nĩkĩo tũrũgamĩte haha mwathani tũkĩmetia gũtirĩ ũndũ ũremaga roho waku Jehova. Kũu morĩire mete na hinya. With a mighty hand and with your mighty voice. Call them out, Father. Tũcokerie ciana citũ. Icio ciũrire mĩtugo-inĩ mĩũru. Kuabudu miungu mingine. Arĩa mwathani mathiĩte into homosexuality and lesbianism. Muona nĩ magĩte thoni maroka nginya TV na magathĩti-inĩ. Twameta tondũ twabatigire haha mwathani arĩ ĩno. Macokie ho mwathani. We trust you. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Jehova Ngai. Mwathani nĩtũkũririkana tũkĩhoera kanitha-inĩ. The Church of Jesus Christ. Nĩguo Kristo tondũ nĩweheanire mwĩrĩ na thakame nĩgetha ũtũũre. Nĩ ngatho tondũ twagũtha na twakwĩhoka nĩtũkũrora kũrũ gwa Shaitani. Tũgĩkũria mwathani Ngai witũ ũtongoragia atongoria othe a kanitha mwathani. Kuma ũrĩa mũnene mwathani nginya ũrĩa mũnini biũ mwathani. Nĩgetha magakoragwo na roho wa kũmenyerera rũũru na ng'ongiria wa mahinda. Na mwathani Ngai witũ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa archdeacon witũ. Na tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa Reverend Carol. Tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa Leader Julius. Mwathani tũgĩkũria atĩrĩrĩ na arĩkorwo wamongerera hinya na wendo nĩgetha magathiaga gũkinyĩra arĩa nginya Baba mathirire gũkaga kanitha. Arĩa mena guoya wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Na ithuĩ tũkaga gũkũ-rĩ ũkamaheaga hinya na wendo na kũũmĩrĩria nĩgetha magatũtungataga mwathani o ta ũrĩa we wendaga. Mwathani nĩ ũndũ wa tibe ĩno watũheire. Twakũria mwathani atĩrĩra tũka nyũmba-inĩ yaku tũkabundithagio maũndũ marĩa we wendaga tũbundithio nĩgetha tũrikĩre na tũkũre na tũrute wĩra waku. Twahoya mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũigua o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mahinda mega ma kũrehe ikũmi magano na magetha ma mbere. Na tũkũrehera nyĩmbo namba 47 47 ngarie haha na nĩ kwenda. Amen.
sana tunainua jina lako, tunasema ni asante kwa kutupea nafasi ya kuja hekaluni mwako, na tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wale wote umewezesha kuja wakiwa na vipawa vyao. Jina lako liinuliwe Baba Mfalme. Baba, tunakuomba uwabariki, wainue, uwapanulie mipaka, ili Baba Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea kupata baraka kutoka kwako usiku na mchana, wakiwa kazini na wakiwa nyumbani, wakiwa wanatembea, wakiwa wanaingia na wakiwa wanatoka. Bwana, uwabariki na ubariki wale wote ambao wako pamoja na wao kwa boma zao. Bwana, uwabariki na waendelee kuwainua kiroho, wainue kifedha, wainue Baba Mfalme, kimwili wainue katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana wakaweze kujua ya kwamba kazi yako ni ya baraka. Tunapokea fungu la 10 wameleta kwa madhabahu yako Bwana, tukikuomba tuyatakase na yabariki, unapoendelea pia kubariki kila mmoja wetu, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi wakati huu kuna listi yenye imefuata ya wale ambao watakuja kuimba wakimsifu Bwana, na ningependekeza iende kwa njia hii. Kiongozi wa ibada anipea ruhusa. Tuanze na familia ya Dr. Mshori Belet, wako wanataka kushukuru kanisa na pia wako na wimbo. Wakimaliza kuimba wafuatwe na Elizabeth na Wangiko, alafu Selwan ije ikiwa ndio ya mwisho, ili wanapokuwa basi wanapata nafasi ya kujipanga. Asanteni sana. Wakati huu sasa basi tutapea nafasi familia ya marehemu Dr. Mshori. Karibu. Yeah.
Amen. Amare kwenda kuhama bila wao mshauri. Tuna family. Na programu tunaombi ya familia ya Dr. Mshauri. Tuyo kwa mshauri ya mwana. Ni moe hali mliwalo. Ora ni kile. Ora ile ni bole. Tuweka wale. Kwa mshauri ya gaigalo. Kalau nama rumah apa lagi kira? Nama Alina pernah gue keka menurut toge kumnya. Wakil, jokeria ACK, All Saints Church, Kamonde. Akdikon Rade, Akdikon Royce Musiuka, Relome de Gua, Devan Gabo, na tokeria lagi akan ilamego. Aku sekeria kamera Gabo lagi. Mara tutaidiria de pago yote uteite na tomar o tuque ligi. Eu queria galo a do Mothers Union for their support. Na eu queria a do leitura a mara tutaidiria, a mara tutaidiria na iwe. Na eu queria juga ante me toca neta mono, tu fica no seu galo já foi gana. Ala de tala vuelta. Igual que ganeleta, na momennya we have one night, na tule kwa one night, au mungu atuangalie ati we have one night. Asante. Nekujeta
Basi tuombe. Baba, katika jina la
Yesu Kristo, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunakushukuru sana kwa kujitolea kwa members wa Sel1 ili Baba Mfalme wakiingia hekaluni mwako wamekuja. Baba, tunawabarikisha mbele zako, wabariki usiku na mchana, wabariki wakitembea, wabariki wakiwa wameketi, wabariki Baba Mfalme wakiwa wanajua hata wakati mwingine ikiwa hawajui Bwana. Wafungulie milango Baba, uishie milele. Wanaotafuta kazi wapewe kazi Bwana. Wanaotafuta kupanuliwa biashara ufanye hivyo Baba Mfalme. Na yale maombi ambayo haisikiki bali inasikika tu kwako Baba Mwenyezi Mungu, uwaonekanie Bwana. Watoto hawa wachanga wanapoendelea kufunzwa mambo ya kanisa lako Bwana, uendelee kuwainua wakaweze kuendelea kukua wakikujaa na kutumikia, ili Baba Mwenyezi Mungu wakaendelee kuwa kielelezo kwa wengi na mfano kwa wengi. Bwana, hawa wa Sel1 na wengine ambao hawako hapa Bwana, tuwabarikisha mbele zako. Tunapo pia pokea vifaa hivi Bwana, tunawabarikisha mbele zako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu na wewe. Wow.
tukiigua kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo Ngai, wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai Ithe witũ, tume Ngai Ithe witũ twarĩrie na mũgambo tũgũtaũkwo ũrĩa ũkwenda tũigue. Arĩa waragĩria na njĩra ya ũhooreri marĩrie maigue, arĩa waragĩria na njĩra ya kũgũthũkĩrwo marĩrie maigue Ngai, arĩa waragĩria Ngai Ithe witũ na njĩra ya ciĩko marĩrie maigue Mwathani. Na tukiuma gũkũ Ngai Ithe witũ tuone hinya waku na ũhotani waku Ngai, na tuge ti itherũ Mwathani nĩ ũtwarĩirie na nĩ tũgũgũtungata na ngoro theru. Twagĩkwambararia Ithe witũ na tũhoya Roho waku ũkĩhoe ucukani, nĩgetha ndungatĩre ndungata yaku Mwathani, nacio ciana ciaku Mwathani cinyue kuma gĩthima-inĩ gĩaku kĩrĩ muoyo, nĩgetha tũkiuma gũkũ Ngai Ithe witũ ngumo na ũgooci gũcokerere. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrũ Jesũ twahoya. Bwana asifiwe. Yesu ni mwega na hĩndĩ ciothe. Yesu ni mwega na niĩ ndĩ mwega. Yesu nĩanjĩkĩte wega akahe hinya na kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ ndĩramũgoca ona mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Teresia Karumo wa Gakumo, kana nyina wa Wanjikũ. Ndĩ mũmemba wa Cell 1, no ndionekaga mũno tondũ gwĩkũnyona ũguo ngoragwo ndĩrĩ o ũtungata-inĩ wa Mwathani. No bamĩrĩ yakwa yothe ĩtungataga gũkũ, na koguo nĩkĩo itonekaga, no andũ aitũ na andũ akwa nĩ magĩũkaga, na koguo ngakĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa kũheo mweke ũyũ wa gũka gũtungata hamwe na inyuĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩratungata kũrĩa Tigoni, nĩkuo Ngai ahete ũtungata wa gũkorwo ndĩ mũhunjia, na ngagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Arĩa mũrarigwo mũno nĩ niĩ ndĩ wakwa bamĩrĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Bwana akĩrĩ mwega. Ũmũthĩ ndoka twarie o ciugo twanaigua na tũĩ mũno, no makĩria nĩ kwaria ũhoro wa gũtungata Ngai, gũtungata na mĩtũrĩre itũ, gũtungata Ngai na indo citũ, gũtungata Ngai na mĩĩrĩ itũ, na maũndũ marĩa mothe atũhete, tondũ nĩkĩo atũmbire nĩgetha tũmũtungatage. Na ũhoro ũyũ tũkwaria tũkĩrongoreria ciugo cia ndungata ya Ngai ĩtagwo Musa, na tũgũciona nĩ tũthomeirwo thĩinĩ wa Thama 4, no tũkanahutia hau nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa Musa. Nĩ tũĩ Musa ũrĩa aciarirwo, agĩciarwo ihinda rĩrĩa aciaragwo nĩ kwagĩire na thĩna mũno tondũ aciarĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Na rĩrĩa Firaũni ũcio warĩ kũu atũũraga, nĩ onire andũ a Misiri ta makũingĩha mũno, na koguo akiuga twana tuothe twatũhĩtũragwo. Na koguo rĩrĩa Musa nyina amenyire ũguo, Ngai nĩ ateithirie mami wao na akĩhota kũmũhitha, na akĩmwongithia mĩeri 3, no mweri wa gatatũ wakinya nĩguo rĩu gwacacire mũno. Nĩ tũĩ amũtumĩire gakabũ kega akĩmũikia maĩ-inĩ maria rĩtagwo Nile, na hau nĩho mwarĩ wa Firaũni kana wa mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo onire Musa, na agĩkĩoya kana kau na akiuga nĩ egũka adopti gakũrĩre thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Na gagĩkũra na gakinyia mĩaka 40 nĩkemenire we nĩwe ũ, na koguo akĩmenya we ndarĩ Mũmisiri no arĩ Mũisiraeli. Na koguo akĩgĩa na ngoro ya kwendaga kũũragĩria andũ ao, tondũ rĩrĩa ona akĩmũũraga. Na koguo rita rĩake na agĩciria ndarĩ mũndũ wamuona, no nĩ acokire ningĩ akĩona Mũisiraeli agĩcokagwo rĩngĩ. Na rĩrĩa athire kũmũũrĩria ũrĩa wamũcokaga amũũragia atĩrĩrĩ, ũrenda wathire ũrĩa ũngĩ. Na koguo akĩgĩa nĩ guoya na akiumagara akĩũra agĩthiĩ kwa mamawe wetagwo Jethro. Na arĩ kũu kwa Jethro nĩho Ngai amwĩtĩire, nĩho Ngai amwarĩirie. Nĩ tũĩ akĩrĩithia mbũri cia Jethro thĩinĩ wa chapter 3 ya Thama, nĩho Ngai amumĩrĩire arĩ kĩhinga-inĩ kĩhana ta mwaki gĩtahĩraga. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ,
akĩgĩa na nganja na akĩgĩa na thĩna na akĩgĩa na guoya na akĩaga kwĩĩtĩkia. Tũrĩa korona ithuĩ mahinda maingĩ nĩ tũiguaga Ngai agĩtwarĩria, ũkaigua mũgambo no ũkaigua Ngai agĩkwĩra, no ũkaigua na kũu thĩinĩ atĩ no wĩine matiganĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no ũkaigua mũgambo ũrakũhereherera atĩ ndũngĩhota. Noguo Musa onake agĩna na mũgambo ũkũmũheherera, na akĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu Ngai tondũ nĩ wanjĩra thiĩ kũu-rĩ, ngũthiĩ kwĩra andũ atĩa, ngũthiĩ kuuga wewe. Ngai akĩmũhaicuga atĩrĩrĩ, wathiĩ kũu-rĩ, ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ Ngai noguo aratũririkania atĩ kuma rĩrĩa twahonokire kana kuma rĩrĩa twatuĩkire akristiano na tũkĩgĩa na mwĩto wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, hau no gwatuĩkĩire. No rĩrĩ, hihi-rĩ we nĩwathire, hihi-rĩ wĩra ũrĩa akũheire-rĩ nĩ ũrutaga, hihi-rĩ nĩ ũkoragwo na ciĩgwatio, nĩ ũkoragwo na guoya, nĩ ũkoragwo na gwĩtigĩra. No Ngai akĩmũacima akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ, no mũgambo wakwa nĩguo ũrĩrutaga wĩra, hinya wakwa nĩguo ũrĩgũtongoragia, na nakĩcokia guoko na guoko gwakwa. Ngai athiaga o akĩragĩra Musa na akĩmũringagĩrĩria na akĩmũririkanagia atĩ ndingĩgwĩtwara ũguo na njage gũtwarana nawe, ndingĩgũthura na njage gũgũtongoria, ndingĩkũhe wĩra na njage gũgũteithia na kũmenya ũrĩa ũkũhota kũũruta. No Musa tondũ no mũndũ-rĩ, tondũ arĩa mũndũ ũrĩa tũhana andũ-rĩ, noguo agĩaga na guoya na akagĩa na gwĩtigĩra. Okorwo na ithuĩ rĩmwe tũgĩaga na guoya, rĩngĩ wathiĩ kũina, koguo nĩgwĩka atĩa, ndikũina, werwo hunjie, ũkauga aca, tondũ menya nĩahunjagia wega kũngĩra-rĩ, ndahota gũthiĩ kũhunjia-ĩ, nĩguo nĩ kuuga ũrĩa ugaga. Ngai agwĩtĩte na mwĩto waku we mwene. Etire Musa na akĩmwĩta na mwĩtire o akĩmenyaga nĩatũndũiraga, tondũ thutha wa kũgiana mũno nĩmagianire. Ona chapter 4 no athire na mbere na kwarĩrio nĩ Ngai, no Musa no aheanaga itũmi. Oragia Ngai atĩrĩrĩ, rĩu ndathiĩ kũu-rĩ, makauga atĩa Mwathani, nĩmakanjĩtĩkia, nĩmagetĩkia ũrĩa ndĩramera, nĩmagetĩkia atĩ we nĩwe Ngai ũndũmĩte, we ta wĩĩte kamũcemanio wone, onawe ũrĩa waciĩtaga hĩndĩ ĩrĩa werwo ũgĩaga na itũmi. Nĩwona kũrĩ andũ matinyaga kahinda tondũ nĩerwo nĩagathoma ithomo, agatĩra ritararĩ ndahote gũthoma ithomo, koguo korwo wĩ haha ũmenye we nĩwe Ngai ararĩria. Kũrĩ andũ angĩ maregaga kuumĩra, akamenya prison worship yanjagia thĩinĩ, koguo gũkaĩ na kuota ndigetwo njũke njĩke atĩa ndĩmĩthiĩ. Kamenya ũguo noguo Musa ahanaga, noguo Musa arĩ na itũmi, na noguo akoragwo na itũmi nyingĩ. Nginya hau chapter 4 mũhari wa ikũmi akauga atĩrĩrĩ, imagine akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani niĩ ndirĩ mũndũ mwaria mũno. Haiya, kũrĩ andũ matarĩ aria mũno, na Ngai no arameta, na Ngai no arakwarĩria, ona korwo ndũrĩ kĩ mwaria mũno, na amũmbĩte, na Ngai no oĩ githĩ ndakoragwo agĩtũmenya, tondũ thaburi yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona tũngĩara marĩrĩ maitũ kwa-ngoma-rĩ, ona kũu arĩ o kũu, atĩ kũrĩa guothe maũndũ marĩa mothe twĩkaga-rĩ, Ngai akoragwo akĩmenya, atĩ ona tũngĩũmbũka na mathaguta ma nderi tũthiĩ kũrĩa rĩera-inĩ-rĩ, ona kũu Ngai arĩ o kuo. Koguo Ngai ndakoragwo atakũmenya
akinya harĩa mũrango-inĩ ona ũmũrĩkĩte tondũ nĩ ũrarigwo nĩ ũrĩa areka atĩa no Ngai akĩona ũcio tondũ iraga Ngai mũthenya wa ũmũthĩ arona ũhũthũ waku na nĩguo aragwĩta nĩgetha ũke ũtungate Ngai naguo nĩgetha andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai macio-inĩ ũtungatagĩra marĩ ũtungatagĩra matarĩ ũtungatagĩra monaga ũtungatagĩra matũũra na rĩrĩa Ngai athire Musa athire na mbere kũgiginyana na Ngai Ngai amwĩrire atĩrĩ atĩ andũ arĩa mendaga gũkũũraga Misiri-rĩ othe gũtirĩ wĩ muoyo Bwana asifiwe akĩmũhe assurance ndũgetigĩre atĩ wathiĩ kũu nĩgetha ciana ciakwa ituĩke cia gũkũũrwo ũkombo-inĩ andũ arĩa ũretigagĩra gũtirĩ wĩ muoyo Ngai aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa wetigagĩra mũhuro wa riũa nĩ mahotekete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maũndũ marĩa managiria ũtungate Ngai arakũacua nĩ ameheretie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na wanjie wĩra rĩrĩa Musa aiguire ũguo-rĩ agĩkĩanjia wĩra na mũhari wa 18 nĩho tũthomire Ngai akiuga gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ athire kwĩ Jethro akĩmũhoya rũtha akĩmwĩra he rũtha njoke Misiri nĩgetha ngarore andũ aitũ ũrĩa mahana no rĩrĩ nĩ mũrona Musa tahe handũ oherire ndaherire ona hanini no Jethro-rĩ akĩmũhe kĩrathimo na akĩmwĩra atĩa athiĩ na mbere ũngĩgĩthoma nĩ ũkuona atĩrĩrĩ Ngai nĩamwĩraga atĩrĩrĩ nĩamũririe nĩkĩ wĩna kĩ akiuga no rũthanju tondũ thutha wa kũgĩa na nganja nyingĩ-rĩ na thutha wa gũkararania na Ngai-rĩ Ngai nĩamũrĩtie atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩna kĩ akĩmwĩra nĩ rũthanju akĩmwĩra rũgũithie thĩ na rĩrĩa rũgũithirie thĩ kiugo gĩkauga rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ona akĩanjia kũũra tondũ Ngai nĩendaga kũmuonia atĩrĩrĩ ũrĩa hinya wakwa ũigana hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩta hihi wee nĩkĩ kĩu wĩnakĩo wonaga ndagĩtarĩ baata thĩinĩ wa mũtũũrĩre na kĩu nĩkĩo Ngai arenda nĩgetha ũtungate Ngai nakĩo hihi amwe maugaga atĩrĩrĩ niĩ ona gĩcunjĩ gĩa 10 ndingĩrehe tondũ mũico wa mweri nyonete mbeca nyingĩ mũno nĩ 5,000 5,500 ti maku nĩ ma Ngai marehage gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcokithia Ngai tondũ nĩ arona na nĩkĩo Jesũ athire okire akĩhotha ciringi rĩrĩa ahothire-rĩ na arĩa mahothaga mabeca maingĩ-rĩ augire atĩa atĩ mũtumia ũyũ ahotha na ngoro njega tondũ icio no ciuma nacio koguo ndũkanetigĩre kĩu wĩnakĩo tungataga Ngai nakĩo ndũkaneire atĩ ugage atĩrĩrĩ niĩ ndigũthiĩ kanitha tondũ nyonaga o ciringi 50 angĩkorwo nĩcio wonaga-rĩ rehera Mwathani no nĩ kũrĩ ũngĩ arona nyingĩ no arehaga 50 koguo Ngai no areka atĩa no aramuona no Ngai-rĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ rũthanju rũu nĩruo ũgũthiĩ kũringa ciama naruo na nĩruo rũgatũma ciana cia Isiraeli ũhonokanio wakwa wonekane thĩinĩ wa nyũmba ya Isiraeli hihi nĩkĩ kĩu wĩnakĩo nĩkĩ kĩu Ngai akũhete Ngai arakũria nĩkĩ wĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũmũtungatĩre nĩgetha riri wa Ngai wonekane thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no kohi nĩ ũiguaga nĩ ũrĩ kĩheo gĩa kũhoya rĩu nĩruo rũthanju rwaku no kohi nĩ ũiguaga nĩ ũrĩ kĩheo ona gĩa kũheana no nĩ ũiguaga guoya ũkarigwo ũrĩa andũ makuuga Ngai arakũririkania rĩu nĩruo rũthanju rwaku ũke nĩgetha hinya wa Ngai wonekane nĩgetha ũtungata wa Ngai ũtuĩke wa kũruta wĩra thĩinĩ wa chapter ĩno ĩrĩa kĩrĩkĩrĩra-rĩ Ngai kiugo nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ mũhari wa 24 atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa marĩ njĩra magĩthiĩ-rĩ makinya kĩraro-inĩ-rĩ Jehova akĩmũtũnga akĩenda kũmũũraga Bwana asifiwe rĩrĩa Musa makararanagia na Ngai na rĩrĩa Musa atũũraga-rĩ nĩoĩ ũrĩa Ngai endaga na nĩoĩ ũrĩa maathani ma Ngai maugaga na nĩamenyete atĩ nĩgetha ũtuĩke ũmwe wa nyũmba ya Ngai kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai ahete Ibrahimu amwĩrire ciana cia tũhĩ irĩmenyekaga na njĩra ya gwĩka atĩa ya kũruta koguo Musa tondũ nĩaunĩte maathani ma Ngai-rĩ nĩho Ngai endire kũmũũraga mehia ma Musa nĩmo Ngai endire gwĩka atĩa
tondu ngo awenda gikara nyumba iki ina giko ndangirĩanĩra ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩnyuĩrĩirwo nĩkĩ nĩ nduĩra. Koguo Ngai na mehia nĩ moranagwo, na koguo Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ahonokirie Musa nĩ ũndũ wa Musa gwĩka ũguo, nyũmba yake gwĩka ũguo, maũndũ marĩa mekĩte Ngai nĩ ahotire kũmũhonokia. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, it's not too late, tũtirĩ acere. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Mathayo 20 verse 1 to 14 nĩ tuonire ngerekano ĩrĩa Jesũ aheanire atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe na agĩciria nĩ ekũheana wĩra, no aheanire mathaa mekĩte atĩa matiganĩte. Amwe magĩũka rũcinĩ no irĩhi rĩarĩo kĩ ciringi, arĩa angĩ magĩũka thaa ithatũ irĩhi rĩarĩo kĩ ciringi, arĩa angĩ magĩũka thaa thita no irĩhi rĩarĩo kĩ ciringi, arĩa angĩ magĩũka thaa 11 no irĩhi rĩarĩo kĩ ciringi. Na rĩrĩa gwakinyire nĩ kũrĩhanwo-rĩ, augire arĩa mokire thutha-rĩ meke atĩa mambĩrĩria rĩo. Na nĩ kwagĩire na thĩna mũno, andũ aingĩ makĩng'ong'ora mũno na magĩthĩnĩka mũno makĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkire tene-rĩ tũgũkĩrĩhwo ciringi nĩkĩ? Ndamũthaitha andũ a Ngai, ũrĩa ũkwanjia wĩra ũmũthĩ na ũrĩa wanjirie mĩaka 10 mĩthiru ndakanathĩnĩke nĩ igai rĩrĩa Ngai agatũha. Tondũ Ngai aratũririkania ũrĩa wokire rũcinĩ na ũrĩa wokire hwaĩ-inĩ, irĩhi no rĩrĩ no rĩmwe. Koguo angĩkorwo we mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũranjia wĩra-rĩ, ũmenye wĩ mũgai hamwe na arĩa mathire mbere yaku. Koguo nĩ wega ũhoe Ngai agũteithie, wĩre Ngai akũteithie gũtaũkwo na kũmenya karũrangi gaku nĩ karĩkũ, nĩgetha ũrutithie Ngai wĩra, nĩgetha ũrutĩre Ngai wĩra, nĩgetha atuĩke wa gũkũrathima na atuĩke ona wa gũkũhonokia na kũhonokia bamĩrĩ yaku. Harĩ wĩra wa bata mũno wendaga kũrutwo, na wĩra ũcio nĩ ũngĩarutirwo nĩ mũndũ wothe, na koguo mũndũ wothe-rĩ agĩciria wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo nĩ mũndũ, no wĩra ũcio gũtirĩ mũndũ waũrutire. Na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe akĩrũgama akĩrakara mũno tondũ wĩra ndũnarutwo, no wĩra ũcio warĩ ũrutwo nĩkĩ? Nĩ andũ othe. Na rĩrĩa arakarire mũno-rĩ, rĩu nĩ kwagĩire na kũblamana, ĩhĩ wĩra ũyũ nĩ ũngĩrutirwo, no wĩra ũcio warĩ ũrutwo nĩkĩ? Nĩ andũ othe. Ũguo noguo tũhana orona ithuĩ. Ngai atwĩtĩte nĩ ũndũ wa ũtungata wake, no twagaga kũruta tondũ ng'ani eho. Na rĩrĩa wĩra ũcio waga kũrutĩka-rĩ, twanjagia kũblamana, hihi-rĩ wĩ haha na we ũrĩ ũmwe wa arĩa maugaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ wĩra ũcio nĩ ũngĩrutirwo, no wĩra ũcio uma waku. Koguo Ngai atũteithie mũno, atũhe hinya, atũhe wega wake, na tũigue ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai areta ihinda rĩrĩ nĩgetha tũtuĩke a kũmũtungatĩra. Nĩ ithuĩ Ngai areta ihinda rĩrĩ na nĩ ithuĩ Ngai ahete mũrigo nĩgetha tũhote gũtungata, nĩgetha hinya wake wonekane. Mũhoi ahoire atĩrĩrĩ, ndungata iria iheo hinya arĩa matũire mĩciĩ nĩ makorwo na nĩokire githĩ tiguo. No tũĩ kana hihi no kĩgweta kĩremithia kĩrĩa Musa arehaga-ĩ kĩatuga atĩ niĩ nĩ ndondoiraga-ĩ ndingĩhota kũruta wĩra-ĩ. Koguo-rĩ no andũ acio me mĩciĩ-rĩ ndũnyũathiĩ nĩ ũkũmakora, nĩ marokaga gũthiĩ mawĩra mao. Hihi-rĩ Ngai aramona atĩa? No angĩkorwo we hihi Ngai nĩ akũhete mũrigo-rĩ na nĩ iwa nĩ imbarĩ, ndũgĩthiĩ ũmwarĩrie na ũmũririkanie atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amwendete na wĩra wake ũrĩ oho. Tondũ twĩrwo atĩrĩrĩ, ona arĩa magũka hwaĩ-inĩ-rĩ Ngai no agwĩka atĩa? No kuona wĩra wao na no agũtuĩka wa kũmarathima. No koguo-rĩ tũtikahane ta andũ acio matetanagia atĩ tondũ wĩra ndũnarutwo no gũtirĩ mũndũ wekire atĩa ũrutire wĩra. Koguo tũigue o mũndũ nĩ mwĩte hake, o mũndũ nĩ mũthure hake, na hau ũthurĩtwo-rĩ ũrute wĩra tũtakaruta rĩngĩ nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Nĩ ngwenda o mũndũ ethuthurie, wĩyũrie atĩrĩrĩ, hihi hana Musa, hĩndĩ ĩrĩa Musa etagwo nĩ Ngai na akĩgĩa na iremithia nyingĩ mũno cia kuonia Ngai ũrĩa gũtangĩhoteteka, no agĩcoka akĩĩta mũcemanio arĩ o wika na agĩtuĩka wa kumagara hamwe na nyũmba yake nĩgetha makarute wĩra
wendo ũrĩa twendete naguo Mwathani. Reke kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtũthece ta itimũ, nĩgetha tũkĩigue na tũmenye ũrĩa ũrenda tũgũtungatagĩre, na tũmenye Ngai witũ kũrĩa twanakwĩhia nĩ ũndũ wa kũrega gũgũtungatĩra, tũgĩe na ihinda rĩa kũhera Mwathani. Na tondũ Jesũ witũ nĩ wakuire mũtharaba-inĩ ũgĩkua mehia maitũ, Ngai twagũthaitha ũtũrekere Mwathani. Nakĩo kiugo gĩkĩ kĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha twanjie wĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ na hinya waku Ngai witũ ũgakorwo tũkĩburĩma na Mwathani, ona tũkĩona wĩra waku ũtakũrutĩka Ngai. Yeti ithuĩ nĩ ithuĩ wĩtĩte na nĩ ithuĩ ũthurĩte Mwathani nĩgetha tũkũrutĩre wĩra. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhe hinya Ngai witũ wa kũhota gũkũrutĩra wĩra nĩgetha tũgũkenagie na rĩtwa rĩaku rĩtũrĩgocagwo, gĩthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na gũtũrathima na gũtũhe hinya na waku na wega waku Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tutige kwĩmena na tutige kwĩiga, tũrute wĩra tũtarĩ kuoya. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kuoya mũhothi, na tũkuoya na rwĩmbo. Bye.
mwathani mwega we nĩ ũtwendete na kũnyinyĩrwo gwitũ mwathani na nĩ ũtwĩtaga ũtungata-inĩ waku tondũ watũririkania despite of our weaknesses o Jehova Ngai mwega na mũtũũra muoyo ũgatũrathima na irathimo itiganĩte Ngai na mwathani ũgatũheaga hinya rĩrĩa tũgũtungatĩra na njĩra o icio itiganĩte Jehova mwega na rĩu mwathani mwega na mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo iria ũratũmĩte andũ aku nacio twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici ciĩreho twakũhoya mwathani reke o ũmwe watambũrũkia guoko Ngai na heana Ngai ũtuĩke wa kũmwĩka wega na ũtuĩke wa kũmũkĩrĩrĩria thĩinĩ wa irathimo ciaku Ngai ici nacio ciaheanwo Mũrungu iyĩirwo nĩ tharĩ nĩ tũrakũhoya nĩgetha ũciamũre igĩthiĩ na mbere kũruta wĩra waku Ngai cikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte mbere yaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen.
itho akajathie thibitarĩ nĩgetha Ngai witũ akĩmwĩke wega. Ndarĩkia kuga ũguo, cell 3 otoguo ngugĩte hau mbere nĩ mũkatongoria gĩthomo mwĩke maũndũ mothe mũgĩe na mũhunjia mwĩke ũrĩa Ngai akamũteithia gwĩka, na kanitha wa Ngai no wĩke ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka angĩkorwo ti kũhiũ ũrehia. Tũngĩũka cell 3 tũkore mũkuhĩte kanitha ũyũ na gũkũ nja ũganjĩra no tũkene mũno. Nĩtiguo-ĩ Ciko nĩ arauga mĩrango ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩhinyũku mũno. Tũngĩigua mũndũ wa cell 3 nĩokĩte akahaka furniture nĩ tũgũkene. Koguo ũtungata nĩ mũingĩ mũno na no ũrĩa tũguo twahunjĩrio no wĩke harĩa ũngĩka atĩa harĩa ũkũhota. Koguo gũtirĩ na andũ mema atĩ anene gũkĩra arĩa angĩ, mwĩtĩkĩre mũkĩre mũtungate Ngai. Tũrenda kuonania nĩ open kũrĩ everyone gũka gwĩka ũguo. Nĩ kwenda kũmwĩra rĩrĩa athũngũ matũraga kuo, he mũthũngũ ũmwe njũĩ woigĩte waini ĩrĩa ĩnyuagwo harĩa kĩgongona-inĩ mwaka mũgima nĩ yake. Ngĩnji athiĩ thĩ akahũthĩra akaeka atĩa akongerera. Ũrenda kũnjĩra Ngai ndarathimire mũthũngũ ũcio? Ũguo nĩ ithuĩ twĩtwo ti athũngũ, ona ithuĩ no tũhote gwĩka maũndũ macio. Cell 4 nayo ĩgakorwo na gĩthomo kĩao mweri 19 September, tũtara tũkwĩrĩtwo nĩ mweri 29 no nĩ mweri 19 nĩguo nderwo nĩ mũtongoria wa cell number 4. Mũkĩharĩrie wega na mũgĩe na mathomo marĩa magĩrĩire na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere wega. Cell 1 ũmũthĩ nĩ mũkũnoga mũno tondũ mwarĩkia mũgũthiĩ kũrĩa hall 1 nĩgetha tũcokanĩrie tũranie ũrĩa tweka na tũcire ta ũrĩa tũciraga nyũmba ĩmwe. Mwĩtĩkĩre tũtonye harĩa cell 1 hall 1 twarie tũmaũndũ tũrĩ tũtatũ tũkĩfellowshipaga na mũndũ wĩtagwo Nance Jennifer Wekesa tondũ nĩwe twahete mũthenya wa ũmũthĩ kũmuona ta family. Kandi yaku ya type gũkũ no ũke uge wĩ mũmemba na uge People's Warden nĩ akũĩ. Twacoka register-inĩ tũgakora we wĩ mũmemba no ndũrĩ namba. Wĩtĩkĩre kuoya namba yaku na nyina mwaku ũigue haha tondũ nĩwe ũhũragĩra thimũ kũnjĩra thĩ mũmemba gũkũ. Woe membership number kuma gwĩ secretary tondũ niĩ wanjĩra wĩ mũmemba nĩ tũkarora ibuku-inĩ kana wĩ mũmemba kana nĩ ũrĩ namba. Tiguo gũgĩthiaga mũndũ wa Equity no arute mbeca family tũtingĩruta wĩra. Okorwo wĩ wa Osins ũgĩe namba ya Osins membership number na namba ĩyo ũkũheo nĩ secretary witũ na akoragwo kuma thaa mothe mathaa 24. Muoe namba kuma gwĩ secretary na icio nĩcio tũrarũmĩrĩra na nĩcio acirikoni witũ ararũmĩrĩra nĩ tondũ wa kũmenya members akenera. Ona inyuĩ barĩ a mũcori gĩtĩ kĩrĩa kĩraikaragĩrwo nĩ mũcori Bwana Njoroge hau nĩndĩrakuona hau gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku rĩu hau ũikarĩte. Rĩu ũtindĩke namba ĩyo ndũkae gwĩtĩkĩra namba ĩyo ĩcoke na kĩ ĩcoke na thutha. Mwĩtĩkĩre mũndũ we namba yake na ũtuĩke mũmemba mũrũmu na ũrũĩrĩre kanitha waku. No ti tũiguaga wĩna gũkũ na wĩna kũ na wĩna kũrĩa. Woka nĩtũgũkuonia matawa na ndũgakĩmake tondũ gũkũ gũkĩonetie matawa mbere. Ngai amũrathime. Nĩtagwo Peter na ndĩ mũhonoku nĩ niĩ People's Warden gwa kahinda. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Ni gũtũthomera matangatho wega na ũcamba na gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere gũgũtũmĩra. Nĩtũkenera mũno rĩrĩa tũgũkona nĩtũmaga tũigue ũhoro na tũigue ũrĩa tũtariĩ. No hau nĩtũgũcokeria cell 1 ngatho ĩtongoretio nĩ Pius na othe nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mwaruta mũthenya wa ũmũthĩ nginya gũtũrehere kiugo kĩa Ngai na mwatũrehere mũhunjia kuma kũrĩa Tigoni Evangelist Teresia. Nĩtũgũkena mũno gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime. Ona all saints nĩtũrega kuona mũhunjia wĩna nguo kũmwe nĩ
icio ikayathi na mbere gutumira na acoka kwa ete Amageithia. ugeithanie na wengine tukenete muno. Ndari kiugo nimumenyithie ati Antideacon uma guku ruciini aikira rika mugia gito guikara haria thutha arabu acoka uma riu ekuria Shinyanga ni kuma na service ya welcoming ya mutungati wao koguo tukarigwo ni kwari especially andå a Selman ikorega gukorwo hamwe na ithuĩ no nĩ ũndũ wa service ĩyo nĩkĩo athire kũu. Arabu njoke ndĩmũmenyithie itangatho rĩmwe rĩtanatangathwo atĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 1 wa kanana mũbicop witũ nĩ organizĩte gũgakorwo na mahoya intercessory prayers o thĩinĩ wa dinari na tũkamenyithio atĩ dinari ĩno itũ ũrĩa wothe ũkonekana tũgetĩkĩra tũthiĩ kũrĩa Tigoni mũthenya wa kiumia kwanjĩrĩria thaa 8 nĩtũgakorwo na mahoya nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrona maũndũ magĩthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere na kũhoera kanitha kana kũhoera ndungata cia Ngai ũhoro ũrĩa wĩkuo wabĩtĩte andũ othe. Ndarĩkia ũguo nĩkũ-invite Reverend nĩgetha atwĩke rathi. Simame basi. Sana kwa sababu ya mmoja wetu na mzazi wetu Edward, na tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu mwezesha madaktari kumshughulikia vilivyo na anaendelea kupata nafuu. Tumkabidhi mikononi mwako, ukaendelea Yesu Kristo kumwonekania kwa njia inayofaa na pia kuendelea Yesu Kristo kumnenea mahali hapo, ili uendelee Yesu aendelee kusikia sauti yako kama vile umetunenea mchana wa leo Bwana, naye akaendelea kufurahia kwa sababu tunajua vile anafurahia kufanya kazi yako. Ukumbuke wakati huu pamoja na familia yake kwa jumla, yote kwa jumla, omba na kanisa la All Saints lote, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote walinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Tũgũkũrĩkia rwĩmbo 396 na niĩ ngũmũtongoragia tagwo Elizabeth Wanjikũ wa Kuua kana wa Nduge na ndĩ wa 01 na Mwathani mũhonokio wa ngoro yakwa. Nĩngũndongoria Mwathani.